Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi igũrũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ĩtarĩirie atĩ Wagatatũ thaa 1:30 cia ũtukũ ngari mũthemba wa Toyota Crown ĩrĩa ĩrakuĩte mũmbunge ũyũ ĩrarũgamire matawa-inĩ barabara-inĩ ya Ngong'u hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa City Mortuary. Na kũringana na arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ maugĩte nduthi ĩrokire na ĩrarũgama hakuhĩ na ngari ya mũmbunge ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrakuĩtwo arauma na kũhũra rithathi ngari-inĩ ya Ong'ondo aracoka nduthi-inĩ na thutha ũcio marauma hau na thibindi ya igũrũ. Ndereba wa Ong'ondo na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ ĩno matigana gũtigwo na nguraro o yothe harĩa maracokire gũteng'eria Ong'ondo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa arakinyire arĩkĩtie gũkua. Borithi makiuga kũringana na ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩratabanirio nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange ũthuthuria ũkĩambĩkwo nĩguo kũmenya bangi na atabania gĩko gĩkĩ. Atongoria matiganĩte ũtukũ wa gũkĩa wa kana marathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee ithithi ciao cihũirwo nĩ kĩeha macakaĩte Ong'ondo na ciugo thuranĩre. I passed Honorable Ong'ondo Were around 7 in the night at Parliament exit as he was addressing 5 MPs, and he was the one whom the MPs were listening to. I was saddened to have read the message that Ong'ondo Were, Mheshimiwa of Kasipul, is known. Pole to the family and may his soul rest in peace. Agĩcakaya Ong'ondo, President William Ruto orĩtie honge cia ũgitĩri gũthuthuria na kinyi gĩko gĩkĩ na gũtigĩrĩra arĩa maragĩtabanirie nĩ matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwena-inĩ wake Speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula acakaĩte Ong'ondo ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia na ũtararĩ na ngucanio na mũndũ gũkũ agĩatha mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthuthuria gĩko gĩkĩ na gũtemania riboti bunge-inĩ ya gĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.